tiari kuruta wira. Yes sir. Gatho muno ni undu wa gucoka maundu maronekana mare sawa sawa kuri mashabiki aria makenagio ni nduo ino ya Njoki wa Mburu na Muthee Kihenjo thutha wa eri acio gugikorwo makionania ati nduo yao ni gukorwo igicokereria ica ikuhi eri acio magikorwo makirekereria video ino makiuga ati magukorwo makiruta wira o ringi no matinatariria maundu maingi makegie kuria makurutira wira uyu kana ni wira wa umemerekia kana ni maundu mangi magukorwo magika no ni makorwo makiiturura na njira ya video ino video yakenererwo muno na acanjamura mashabiki aria magikorwo makiuga gutiri undu ungi magikiuga tiga gukena ni kuona eri aya ni macoka handu maramacanjamura mari hamwe. Kihenjo na Njoki wa Mburu marehaga tabarira ya canjamuka kuria gwa Kameme show iria tha icira kihostwo ni muthoni wa Kiruba na Chef Gathemba miaka ya kinya kindu 2016 before Njoki wa Mburu oyete thabari na kuingira kuria gwa gukena nirio magikirehaga show ino ya canjamuka na Muthee Kihenjo. Tabarira yakenagirirwo muno no thutha ucio thutha wa Njoki wa Mburu gukorwo akieguta Baby Tops ni agikorirwo akeingira na makihost show ino na Muthee Kihenjo show onayo yakenereirwo muno no riria Kihenjo agikorirwo akieguta kundu kwari na itumi nyingi ciagikorirwo igithiururukiria we kweguta kundu gutwikaga ni kaundu gakorirwo gagithukia ndugu yake wira na nje ya wira yao na muthoni wa Kiruba. Wakiri we mama horodi wathire kuri we mama tafadhali wathire kuri we dereva horodi yale wamieku kihingaine na gekehia atirere wathi kwe okana gukwe kuja pande hii atirere wathire niki we tiari kuruta wira. Yes sir. Tusemania o kuria turasemania weturure na Njoki na Kihenjo.